Ino ni barabara iregerete matũra-inĩ ma Gatong'ora mwĩhoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na iria nĩ kilomita 3 na yekĩirwo rami mwaka ũmwe tu mũthiru no rĩu barabara ĩno ĩhũire marima ũndũ ũrĩa ũhotometie ũkui mwena ũyũ. Magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao aikari mwena wa Gatong'ora na kwĩhota nĩ maugĩte ũrĩa mahũmũkĩte kuona nĩ mathondekerwo bara ĩyo no thutha wa mwaka ũmwe barabara ĩno ĩkĩambia kũgĩa marima na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari. Thĩna ũrĩa twĩ naguo wa barabara ĩno kuma rĩrĩa yathondekirwo ndĩninĩte mwaka taguo ũngĩthiĩ barabara ĩno harĩa mbere ihũrĩte marima tondũ wa kĩndũ kĩmwe barabara ĩno mwaki ũrĩa wakire kambuni yetagwo Testimony ndakire na standard ĩrĩa yagĩrĩire ekĩrire tĩri tarĩ barabara ya kawaida aicoka akĩigĩrĩra karũrĩmĩ kurĩte tondũ mũndũ athiĩ akĩgũthaga marima rĩu nĩ tũkuga ona kaba yũke ĩthondekwo rĩngĩ nĩ tũgũkena. Barabara pesa nyingi imetumika lakini na alibika hata haijamaliza mwaka moja. Barabara ĩno yarugũririo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu no ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodaboda Ruiru Peter Mwai aratarĩria arekwĩra arĩa maheirwo kandarathi ya gwaka bara ĩno ndĩakinyanĩirie ikĩro iria ciabatie na kwaya gũkorwo kwĩna ungumania waingĩrĩire harĩ waki wa barabara ĩno. Barabara ĩno itũ ndĩrenda tũthondekerwo ya gũthiĩ Gatong'ora ya kuma Rĩinimbu harĩa Thika Road kũingĩra na Rĩinimbu barabara ĩyo ĩraigĩrĩirwo mũthenya ũngĩ na tũtirahota kũhĩtũka. Ũria thirikari ĩrore mwaki ũrĩa wakire barabara ĩno na ũtongoria ũrĩa warĩ ho moerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ ũru mũno kũhũthũkangia mbia cia mũingĩ. Barabara ĩ gatagatĩ ũmenye andũ maroka mũndũ agoka rĩngĩ akagũithio nĩ bikibiki. Nĩ matarĩirie ũrĩa mĩtino ya bara yongererekete nĩ bara ĩno kwaga mĩtũro ya kũnyihia thibidi na rĩu makĩũria ministry ya ũkui bũrũri-inĩ kũingĩrĩra na gũtunyũkithia wĩra arĩa marũgamĩrĩire waki ũyũ nĩguo korwo arĩ mũhiano kwa ene kandarathi tabarĩra-inĩ citiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta Wanyuthe.